handu bishop witũ agweta tondereti yo nderenda yumane nawe ukinyie munene witũ ithe mutiyo nĩ twaheirwo gabendera guko tuthia na bendera turi mabishop aingĩ muno maumĩte Gatundu akanithia ciothe koguo nĩ twĩtĩaga muno nginya ma president utaga aingĩ muno koguo nani rĩ mathundu mangĩthio wega rĩ si ndio? Mheshimiwa Alois, salimia watu wako tafadhali. Asante. Andũ a Mwangi, andũ a nyũmba ĩno itũ ya Marĩ, ingĩambĩrĩria mwena wa kĩgongona. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bishop na arĩa tũthomaga kũrĩa kwa Mũbea, Yesu neno waku ũroka. Na Bishop ndona maguta maku nĩ matirĩte mũno, ndia matigĩte mahana ũguo, na ndĩrona marorete ona rũgongo, na Ngai arokũrathima mũno. Niĩ ndĩ gũkũ na thũmbĩ nyingĩ, no ngwambĩrĩra kũrehe macakaya rabi cia CS imwe nĩ mwana wanyu kuma na cabinet ũmũthĩ, na anjĩra nĩ gũtũmĩra mũcirĩra support yake na mũigue mwĩ hamwe mũno nake, na nĩ aracakaya na inyuĩ, na njoke ndehe macakaya mangĩ ndatũmwo nĩ mheshimiwa wanyu wĩtagwo JJ, nake anjĩra onake mũigue mwĩ hamwe mũno, na ngwĩciria nĩ gũtũmire support yake mũcirĩra, na mũmũhoere onake arĩ harĩa arĩ. Nguga ndĩ na thũmbĩ ithatũ Bishop ndĩ gũkũ. Thũmbĩ yakwa ya mbere, Mheshimiwa Joe ũnjĩtĩkĩrie njario hanini tondũ nĩ mũciĩ. Niĩ ndĩ wa nyũmba ĩno ya Marĩ, na ndakena ndaigua ta gũkũ twĩna Bishop kana twĩna maguta fulani, na no nyende Bishop nyũmba ĩno itũ ya Marĩ tondũ nĩ nyendaga kuuga ũrĩa kũrĩ, mũtũhoere mũno na mũtũhoere na njĩra ya igũrũ mũno, tondũ tũgũcemania thabarĩ igĩrĩ ithatũ nĩ ũndũ wa mathiko. Na nĩ thengio pastor nĩ kũririkana nĩ tũrehete president gũkũ, no nĩ tũrahoya mũkũmithie roho ũcio, na ti wa president gũka, no mũkũmithie roho ũcio wa gũkagwo hingo ya mathiko. Tũrenda rĩu ona nĩ tũramisi kĩndũ ta ngurario, ũhiki ũguo, gĩkeno ũguo, na nĩ tũraigua twĩ pore na tũgĩcakaya, no mũtũhoere mũno tondũ tũrenda tũcemanagie hingo ya mawega na ti hingo ya kĩeha. Thũmbĩ yakwa ya kerĩ, niĩ ndĩ mũrata wa mũcirĩra na mũno mũno tũkũrĩte nake. Ndimũĩ agĩtwo Ole Shomore, ndimũĩ agĩtwo mũcirĩra wa keyboard, niĩ ndĩmũĩ tũkĩmwĩta Fita wa Thama, kana tiguoi? Mamu witũ arindaga marigũ, endagia marigũ Nairobi tene, na niĩ ndaiyaga matathi gwa Fita. Kwĩ mahuti metagwo matathi arĩa matarĩ a tene mũno, matathi mau ona mationekaga thikũ ici, nĩguo? Fita aiyaga marigũ gwitũ na niĩ ngaiya matathi kwao, tondũ twarĩ marigũ maingĩ mũno. Na rekei ndĩmwĩre kĩanda gĩkĩ nĩ twacemanagia, na Fita nĩ mũira wakwa, atĩ nĩ twacemanagia tũkarinda marigũ. Twacemania ongorwo gũtũmĩtwo mahuti, gũtiarĩ marigũ ma mũndũ, no mũgũnda ũrĩa ũrĩkinyĩrĩra, na tũtiatuaga irigũ rĩothe, twatuaga mwahũ, ũkenja irima ũgakũnĩka, tũkambata, mwarĩkia gũtua mahuti mũndũ agathiĩ kwao, tũgoka ningĩ thutha wa thikũ ithatũ, tondũ rĩngĩ ũmũthĩ nĩ mahuti, rũciũ nĩ ngũ, mũthenya ũcio ũngĩ nĩ maĩ. Na he handũ Fita atũkĩragia maiyũ, tondũ Fita angĩikũrũkire kĩanda akore marigũ make, karima gake gatiarĩ na ũrugarĩ, matiti meru, agũka thikũrie maku na thike matharara. Rĩu ningĩ mũthenya ũrĩa mwĩranĩte mũrĩcemania, mũgĩikũrũka
Fita aroka akigua atumiruri na ni athikuria make manyokete meruhite kwiruha ugithi guthikuria maku no ukorie matharara Fita hoye kwira no nguteithiririe nguhe twiri na ni ndirona ugi ucio ari naguo no gwe naguo nginya kuria Juja ithi mutirona maundu make to moru ona no Ngai umurathimite na ciana na mutumia na Ngai Fita no eguthio agikurathima na ikwambagiriria thubeo ege yakwa ya gatatu tuikara na Fita kuria Juja na nitwethete kura muno nake mwende arugamaga ciakwa ni ciiganire mwecimu wa Joe kia gutangatho na neje higo ege ni gatanga tondu Ngai ni Ngai na ni no nyende gukwira mucirira mutungatiri unjitikirie na uthomere ona ni no hane bishop uthomere Psalms 34 muhari wa 18 tondu no nyende kuhe my brother kiugo nigumenya MC guko ege karati Mike no hitho Psalms thafuri 34 kamari ga 18 kiyo kenge kiraiga Jehova ni akoragwo hakuhi na aria athuthiku ngoro acio meherete rohori acio maherete rohori agakimahonokia. My brother reke ngwire thiri Ngai ni aheanaga indo nyingi muno na ni akuhete indo nyingi kuhitukira mutumia waku na ciana ciaku riri ni ihinda ria gukuhiriria Ngai ni tondu ni arakwira riria ahehenjete ngoro yaku ni egukwa gukurathima na thaa ici ngwire mucirira ino ndinde ngihoya ngihingaga ngithaithaga Ngai ona mweri na iri nginya mwaka nage kunjigua no we ni undu wa kuhenjeka ngoro Ngai no akuigwera ihinda riri kuhiriria kanitha muno kuhiriria athuri a kanitha muno ucerage nao no ambe utigane na ithui kidogo no kuhiririe Ngai waku tondu Ngai kwiragwo utiri undu umumaga igoti na hinga murango umwe akahingura iri ingi umuhoye muno kiu nikio kiugo giakwa kuri we na twi nawe uigwe wina arata hingo ya bata tukuhiririe ni tuguko twi nawe muno ina mangi no macio na bishop ndaigwa ndumiriri yaku na ndaigwa mwana ucio te kuria KU na KU ni ri police na ni JCS ni ngumuhira ucio na ni guteithia no aremu guteithiriria makiria ma 30%. Koguo ni uri ingiuga no tu korwo twina kaundu ga guteithia family iyo na nderutira nie mwenye no munjite ona ngo ni gacayo kanini ndugame ithenya ona ngo ni ria mugeni na ni njui no ndehe arata agi aingi na ni ndahe mwecimu wa jiji horo ucio na iga nake mumutare hau na twi hamwe muno na nitukunyitirira mwana ucio na Ngai witu amoyo amurathime muno. Pigieni mheshimiwa makofi. Mheshimiwa ugani ciega ni gutangatha itatanga. No ni kiama twari tuhiria andu matiendaga kuigua horo wa kiama twa kiama kimwe na mheshimiwa. Nie ngihoerwo maguta haha giponyoka. Bwana Yesu asifiwe. Niguo ni wega kumenyaga bishop na bishop ni ngucokagiria ngatho. Twamenyanire nawe utari bishop na itari mheshimiwa. Kiungano kiu gia tungatiri ndimwendete muno tuikaraga thi tukahoya na mahoya maya mathiaga direct urathimo muno ni wira uria urutaga na ni ngwenda kuhuthio horo ucio wothe ni twaria wega na ni ngatho cia mwanya ona 30% icio ni njega tutiuma nacio tuaga kiuru no gifungo na njikaire hau ni ndatuma message kwe governor uhoro ucio ajira ndimwone ndimuhinyirie no harambe yo ya mbere mheshimiwa to ndaki we ni guest of honor tukiambiriria wena ngiri 50 ciake tukiambiriria oguo
na niwe na ciako 10 ithe twambiririo horo cio ithe ti ukiugire he mundu etagwo Shivo wa gukona ni ahutirio ndu Shivo wiho tarugama yake uguo muthuri uyu ni arutaga wira mwega na guko to gikeno ni twiriga uhiki haha turathakaria undu mwega na no ahe murigo wana kiari yakwa ni igana ni oi ni ukumatara Njoroge hau andu acio moke tuikare thi nao mundu kwenda kothi ya TVET kuria TVET ya Githaruru kana wengi oke ndimuhe basari umuthi gutanatuka mambiririe wira hau ni hega haya hau haranjire ni ngukuhe niguo to ni njui hau hatikaire wega na tutirenda macoke ho hatikagurare mundu kwa andu acio ni ngumagurira ranji muthenya wa umuthi na ni njui ni tukurathimo ngwenda kugweta o maundu meri tu uhoro wa basari application ni irathie na mbere gwa Mashivo okorwo nduigwite uthie kuri Shivo waku kana assistant chief wike application turahinga application icio wiki ino nigetha tuhote kuheana basari kuringana na uria tuikaraga thi Shivo tukarora need cases tukaheana form icio cheki iria cia apply last year financial year academic year ya last year cheki icio cie tayari na muthenya wa rucio ni turaheana cheki koguo no korwo no aheirwo form ya basari ya academic year last year muthenya wa rucio ugoka thaa 3 kuria Gatundu education hall uheo cheki yaku niga tuote guthomithia ciana icio Mheshimiwa JK hondu mwana ndiwe kanyo rera andu ajuja waku ni gwatuikire muthubari niguo kwenyu ni municipality ithuĩ na ithuĩ tũtigĩtigĩtwo thutha ona ithuĩ twĩ muthubari na igua mũrigani ũcio wetha biũ niguo koguo ageni aitũ akina ngofu na kuria kungi mũngĩenda kũndũ gwa kuonjorithia kũgũ invest mũke gũkũ Gatundu mĩaka ĩngĩ 3 ĩgũkorwo hana ũndũ ũngĩ we nawe nĩ ũgeterera kũu gwaku kana atĩa no ngwenda kwamba ũkinya mĩario hau na njuge Pastor Dennis no watwarithia wega na nĩ tũkwendete mũno muthuri ũyũ nĩ tũkũrũgama nake